Niĩ nyonete Ngai na maitho aria maigaga matire mona Ngai niĩ ndutaga wira ta Paulo ate nĩ ndĩmuonete na nĩ ndĩmũhutĩtie ũndũ ũcio nĩguo ngwendaga kuga atĩ rekei ndĩmwĩre mwatũra thĩinĩ wa Mwathani Ngai witũ nĩ ageka maũndũ marĩa tondũ rĩrĩa ũkorio wĩ gathuma-inĩ atĩ kana wĩna mbica yaku ũigĩte wĩ wika rĩ ndoria mbica nĩ yake ngero nĩ yagukaigĩrĩra ithandũkũ rĩu ndĩ hau oka na mũtumia njĩra atĩ mũtumia no kamateithia rĩu ndĩ mũciĩ harĩa njikarĩte nĩ haroka kũrehe andũ atĩ ni ukumenya ni waragiria andu aya wega ndio magaguthika ndio makandeithia guguthika ni ndiraria no guthaka ndiratheka akero githiro kuona ndagitari gani agurukire ndero atere ne thogu ati unjire kana he mbica yaku huritwo wi wika ngimuria ati mbica yake mami agukaigire ithanduku muremetwo ni kugurira pana ndu ya 10 no ithanduku mukahota kugura ni mutikana ngurire ni mukanjikia na kuhunja ndio ne iti ni mutikana ngure ona itharu agikorwo ndawa kana irio ndite ruthingo ruru gothe nganina ri irio murakengurira cia ithanduku murakengurira riake ngicoka ngirutwo undu ungi ngiona yuthi eno ekuo iguru ni ndege theri imahumbirite ndege cia white ni cio imahumbirite magacoka guku thiri nguire mekirite ri ni thigari cina nguo cia white ndiwe kana ni nyonaga thigari ciragwo cia nabi uria ciekagira yuthi eno riu ikwiro genzi eno ukiona mahumbiritwo ni ndege cia ngiona mahumbiritwo ni ndege ona ndungiona matu magacoka gutheri mekiritwo nguo icio cia nabi uguru ni kuga ni agitire kana ni agitire na nio marathana ngirwa atiriri ira munene ira muthamaki wanyu yuthi eno niwe iramuteithia ameathikire tondu niwe ino thamaki wa rucio ati nio ino thamaki wa rucio anyitane nayo tonio ino thamaki wa rucio marigiceirio na mamwikirite gatagati ta nyamu ino mamurigiceirio mamwikirite gatagati Yes, ni ndakugeithia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana muthenya wa umuthi ngonyiti ogeni na ngwiraga ukeigwa wi haria hagirire gucokerie ngatho muno we subscriber wakwa we supporter wakwa may God bless you so much thank you muno ni undu wa support yaku gwitikira go subscribe platform ine no Ngai atuheire ngauga Ngai akurathime na arathimage mawira ma moko maku ukiumagara no gicoka ndukanage karibu sana muthenya wa umuthi na itanathie muno kana itana kwira kiria ndakuhariria muthenya wa umuthi ujitikiria ngwenderie broti ndina cio mwena wa Kithioko matu kuria Kithioko actually thiini wa county twitaga Machakos County na Kithioko ni wi matu uguthie around 10 minutes ukorwo kinyete Kithioko town center ni nguraga Kithioko ni town nene muno kundu gukoragwo na thoko actually ona ni hindi ndirabataraga tufuri twa kurithia ndirathire ndiragura ku Kithioko tondu ku mburi ci raithi ingithie Kithioko ndiumaga kuitari na serious cia guka kuruga no ngienda kwendia serious by the way gira Kithioko serious ku ni nyingi muno so it is a big town ni kundu ngithie no hote kumanuva wega muno uthie wake uhote kwambiriria investment ku no korwo ugithie wega muno makiria Kithioko igatagate wa Mwingi na Matu I have plots ku cia 50 by 100 ndirakwenderia ciringi 130 peke yake na ndirakwirire project ici urona ngikwenderia bei ino tiga guciringa itheru tondu hindi ria kurari na project ingi turendagia na ku ciringi 90 ngiri ria twendi riu stironekana kuria turendagia uguo riu thaa ici kurendio 300 no ngithie ku ni ukurio ona thaa ici ungiuria mundu wagurite kuo mwire akwenderie agukwenderia goro tondu ku broti riu ni citinangitio muno actually ndu migunda ria twakorage hutitie rami kuguo atinangirio broti ciothe riu ndungiona broti riu no wingaingirire na hau theinie no na ici ndirakwenderia cia Kithioko no ciguthira uri o hau o wiroragira Simon K ukauma utari ona kamwe na riko no woete kamwe hindi yo thaa ici uge ni ukwendia matatu ungiakorwo thondekete faida ya kindu 200 no rakendia gake ndureke gaikare hau na kuria ni kundu kurakura muno development ile cire kukuria kinya ni thirikari ni nyingi muno uguo murata wako ndugetikira gutigwo na thutha na kambuni ya tayari ni ikoragwo kuhete mweke wa kuriha na kindu twitaga installment plan whereby no urihe kindu kinini icio ingi urihe ukahora na mieri 6 uguo taru broti cia Kithioko ndirakwenderia ciringi 130 Kenya shillings cash na wake ukienda kugura na installment ciguka 150 wigire deposit ya 50 balance mieri 6 bei yo ndakugwetera na including title deed tondu broti cia tayari nicikoragwo na title
na nĩ ngũraga kambuni ĩno nĩ ndutĩte wĩra nayo mĩaka 3 na ũguo nĩ kambuni njĩtĩkĩtie mũno na nĩ njũĩ ndĩngĩkwangusha tondũ ndirĩ ndaigua ndeheirwo ma cases atĩ tayari matinaruta taito tarĩu mũthĩ ndĩna taito nyingĩ mũno thimũ yakwa ĩ hau ndĩna taito karondo harĩa ngũtũmagĩrwo na WhatsApp nĩgetha ndũmĩre andũ arĩa mena nja arĩa magũrire na matirĩ gũkũ nyambe ndĩmaikĩrie mone taito ciao nĩ ciumĩte cia project ĩrĩa tũrarĩ nayo ũguo nĩ kambuni ya kwĩhokeka mũno na onacio me diaspora mũndũ enda gũtũmĩrwo taito yake rĩu hard copy no kũmũtũmĩra na means of transport iria cikoragwo ciĩkuo tũmũtũmĩre twĩke delivery na mũkore nginya harĩa arĩ no address ũtũheaga ũguo ndũrĩ na kĩgiria o gĩothe kana gĩtũmi gĩothe gĩa kuga ndũkũgũra broti na tayari we karibu sana huku kwa tayari na sisi tuko tayari namba ya thimũ ya tayari ni 0715999909 kundu kwa ofisi cikoragwo kũrĩa Thika building yetagwo Mco Plaza building third floor room 302 ũngĩthiĩ kũu ni ũgũkora ofisi cia tayari kũu na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa Jerera na mũgeni ũyũ nĩ arokĩte haha rĩngĩ na nĩ mũtumia ndĩraiguire ngoro yakwa ya mũyukia na njĩra nene mũno na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa onete kũgerera platform ĩno kũgerera kana kuma kũrĩ inyuĩ nĩ arokĩte haha last time agĩtũrĩragĩra na rĩu nĩ okire mũkenu na ndĩraugire rĩu nĩ ndĩrendaga gwĩka follow up ya maũndũ maya nĩgetha tũkamenya maũndũ marĩa Ngai ekĩte ici toshe rũgano rwake ona ndaheanĩte kuota ona ndaheanĩte kuota ya kuota aheanĩte oga part kanini nĩ tũgũthikĩrĩria rũgano rwake part 2 na agĩtwĩra maũndũ marĩa Ngai amwĩkire kuma haha karibu sana no acoka gũkũ rĩngĩ nĩ ndacoka gũka gũcokia ngatho nĩkĩambia ũgeithie eroreri ndoka eroreri ndĩmũgeithie na ndĩmwĩre nĩ ndacoka gũkũ kwa Simon K rĩngĩ nĩ ũrĩa hotetwo nĩ Ngai na nginya ona inyuĩ mũtũre mũrathimĩtwo eroreri nĩ tondũ Simon nĩ ahotete nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai anjĩkĩte na maũndũ marĩa mũnjĩkĩte macambiki ake arĩa mwĩroragĩre na arĩa othe mũraiguire rũgano rwakwa na ndaheanĩte rũgano rwĩ nuthu ndiaheanĩte rũgano ruothe na rĩu ndacoka nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa ndĩnakĩo ndona atĩ nĩ nyũmba nĩ ndĩragakoma kanyũmba kega nĩ ndĩrakomaga kondoro kega na nĩ ndĩrakoma karĩrĩ kega na mũrengeti mwega nĩ tondũ wanyu tondũ rarĩ handũ ha gũkoma ndirarĩ handũ ha gũkoma kanyũmba karĩa ndĩrakomaga ona nĩ karairaga na rĩu ũmũthĩ ũyũ ndĩna nyũmba ya 1 bedroom na ndĩ first floor kwanja ndĩ apartment ũraikara apartment thaa ici yotetwo nĩ Ngai apartment nginya ndĩraigĩa ta mũini ũrĩa warĩ mbaugaga ngomete hau thĩ ngaiga maũndũ matarĩ mono na maũndũ matarĩ maiguo ona maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ ona maũndũ matarĩ matonya ngoro-inĩ citũ nĩcio Ngai atũigĩire koguo maũndũ macio tũkwanjia kũmonera gũkũ thĩ tũgĩcoka gũthiĩ kũmonera kũrĩa igũrũ niĩ ndoka kũmũcokeria ngatho na ndĩmwĩre mũtuĩke akũrathimwo nĩ Ngai na muonekerwo nĩ Ngai na harĩa mũndũ wothe ũrutĩte na ũrĩa ũndirĩire na mahoya ũi Ngai agĩcerera arĩa atheru ndakanawe kũmũhĩtũka na kĩndũ harĩa kiumĩte gĩcoke na kĩngĩ nĩ nyonete wendo mũnene mũno na kũmĩrĩrio nĩ andũ na andũ magakena nĩ ũrĩa ndama-encourage nĩ tondũ wa kũhota kũmĩrĩria rĩu rũgano rũu rwakwa ndathiaga ngĩhutahutagia no ndiathire maũndũ-inĩ mothe na nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa ndĩnakĩo tũgĩũka kũmũcokeria ngatho rĩ ndĩki harĩa ndatigĩtie na Ngai witũ amũrathime amen last time nĩ watũheire rũgano rwaku no gĩkiuga ũrĩa wagĩire na accident ũrĩa wathire ũgĩikara thibitarĩ mĩaka 7 kũrĩa Kenyatta ũrĩa andũ anyu magũtengire na nĩ njũĩ akorwo he mũndũ ũterorire rũgano rũu rwa mbere rĩ ona nĩ ngwĩkĩra linki eroreri yakwa agĩkorwo kana hihi agĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrerorera platform ĩno mũthenya wa mbere mũtumia nĩ okĩte gũkũ rĩngĩ na agacia rũgano rwake part 1 na nĩ rũgano rwa kĩeha na ruo na nĩ agĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũmwĩkĩire na ũrĩa mũkoretwo mũsupportĩte kũmũhe ha gũikara ha kũrĩa nginya nguo ndora njĩra nĩ ũhetwo mũno nginya nguo njikarĩte wega mũno na nginya ha gwaka nĩ ndĩraheirwo nginya ha gwaka nĩ ndĩraheirwo na ibasa by the way mũtumia ũcio nĩ arahũrire thimũ na aranjĩra nĩ akũhe kĩa gĩa 50 by 100 ndĩtuo tũkiuge atĩa rĩu niĩ hotetwo nĩ Ngai atĩ ndaigua ngĩrwo atĩ mamu nĩ twakũhe kĩa rĩu tũrenda gũkĩogarũre taitũ ĩtuĩke yaku Ngai ndaigua ma rĩu niĩ ndoka kũmũcokeria ngatho itahana ngatho tondũ nĩ njũĩ ona ũguo mwĩkĩte ona kũnjakĩra nĩ mũkũnjakĩra amen tondũ indo ciana itirĩ ndokeirwo ũndũ ndĩraheirwo handũ hau ha gũikara mĩaka 2 na ndũĩ mũndũ ũcio kana no athi kũrĩa arathire acoke nyũmba ĩyo ũraikara thaa icio ũraheirwo mĩaka 2 ndĩraheirwo mĩaka 2 ũtakũrĩhwo na ciringi itekũrĩhwo na ciringi for 2 years for 2 years kĩa kĩu ũraheirwo kĩu kĩa Naivasha rĩ
Ngai ni agutema njira na hau niho turaka nyumba yaku ona korwo ni kanyumba ka rumu kana ona ndikuria nie ukorwo ri wi handu haku no cio rakuheire nyumba handu ha guikara tuge Ngai amurathime na mwike wega na muongerere broti ingi nyingi mutumia ucio nake rakuheire kia Ngai aromuhe migunda riu ticie etiguo na ndeto icio ni tugutenderia twakinya haria mwisho no riu no nyende twambe tuthikiririe rugano rwaku haria twatigeire kana maundu maria watigirire hindi iyo ingi nigetha tukirikiririe ni tukwaria maundu macio niguo riu arata kwa ndoka tondu haria ndaritie ni ndaririe ngirugarugagira na riu ndoka kumuheruga nigetha muhotage kumiriria niguo ni tondu ndirathomire maandiko hindi ndirathire ndirathoma thiini wa Mathayo 20:25 ndirona ati Jesu ni akoria ati ndokire gwaku ndi muhutu niguo ati ukihe gia kuria no ndu amenya kana ni Jesu rateithia niguo ngiuka gwaku ndi mutarukire ukihe nguo ngiuka itari na gwa kuraririra ukindaririria niguo ni undu cio ni wahota muno nginya ndaigua uka gucokia ngatho guku gwa Saimo uguo ndirokite ngiriraga riu ndoka ndina gikeno na gucokia ngatho ngimwiraga haria ndatigitie tondu hindi ndaimire thibitari ria ndathie mucie tondu ndainukirio mucie ni socio waka no ndu cio ni ndirakenie tondu ndiroria nginya madagitari Kenyatta manasi maria ndari ku ni marandumagira makanjira uria makenete haya ni marakuona tondu ndiramaga tondu ni mandutire wira o kuigana niguo tondu ni una ndiatagirira ati he mundu uka kundu atonio mokaga makaheiri uguo no marakwirorire ni maranjira uria na andu acio Ngai amacokerie Ngai aririkanaga madagitari ni tondu wa wira uria maruto marutaga tondu ni una korwo ni njurio korwo ndi handu thirikari handu ingicoki ingiuga ndaiga madagitari na thigari na arimu ndaiga nio mangiheagwo na musara uria munene gukira MP gukira ma MP acio ni akuria ni ithu tumandikaga na matitunaga ta turi andu niguo na ndakena tondu ni ndona kire-ini ndona bunge ni yabunjwo andu acio mararia turi kumwe tondu ngirahuria mundu thimu ndangioya niguo ona wathie wabici makuona kwa njara kamutirimaga kamatihinguraga murango wanageria ndanageria nginya kwa uyu ndimakweta twanageria uguthi gwika atia ngithi kuhoya uteithio niguo nyingatitwo nyumba no ni ngugata uria wandeithire tondu ndathire kumukora Haringham ndiwe kana kindeithie tondu ni disability ta ithui mbunge wa Westland wetagwo Wanyonyi Ngai aturi amurathimete amen anjikirire ngiri 70 bahasa na gicoka akinengera na ngari nyinukio haya coming to that point gutinia hanini ri he mutumia we Mombatha aranjirire ni akuhanga uria ugwikirwo kuguru kou amen na ni arandumire na twahura na uria na twahura na mwana ni morie nake ona mutumia ucio ngeja mura ni arandu he maratathi arandumire aranjiria hega process aranjira tugerie gubuata ni ndera mwanake waku acambiki waku ekete etagwo ate kush kushi ni abuke twatura tubuke thutha wa mieri 3 okay tondu riu aria marathie kuma mweri 14 na 15 ri irari mbuke ni tukuhangira undu ucio ni na ningikena muno tondu ni ndagia na hakwa hotage kwirimira kabebe na ndege kanyeni ndihandeire imagine ni njoketie ngatho ni ndirahota kuria ni urangenete Saimo na Ngai aturi akurathimete na aturi arathimete andu aya matuthikagiriria ni andu abata muno niguo ima na Ngai aturi amure turero wendo niguo Ngai amen na muini wa rwimbo araiga ati twendanage turi weru-ini na tumanagirie turi weru tumanagiririe rugendo-ini na twendanage turi weru-ini na kugikagia mundu gatwamurania tukagia na uge tutikana hotwo niguo koguo Saitani no uhurithanagia andu na ni omenithanagia andu na muture na wendo ucio amen Ngai witu amurathime riu ndaima thibitari ni ndokire ngithie mucie na mahinda maria ndathire mucie haria ndathire gukoma he mutumia warehagwo ku kuri nie wanjirire wambire ukiigwo nja ukirara hau nja na huyu ngeigwo nja na kahiu karia ndaimete nako thibitari nyumba gate ni ya mbere ria keri ri ndathire ngeigwo hau thi na ndunire mundu wa gukuoya ona kana guka gukwariria ndio kandi kwirwo meragwo matikanjaririe ngirara hau nginya rucine na ndiari burana ya mundu ndari ona gacuka ga thibitari imene tucuka twa thibitari ndikunjite na tuo tondu na nguo matia kurehagira hindi ra wari thibitari ona ire ndari nacio mokire magikua tondu ndari gwate ndikona one gukua rakua my sister we hawira gakupasi niwe wakuire akiuga ura ni gukua rakua reke tukuwe ona ici riu nie ndaimena cuka wa thibitari na haria ndathire ngeigwo rucine gwaroka gukiari ndeherire ngithi gwikio na kuria kwa ng'ombe ku ndari ya gatiri ni wanjiraga na riria mamiokire na mutumia murata weri murigithe ndugukiona nigu ni kuingata uraingatirwo thibitari ndagitera igire ndangihona ni gukua rakua okay na waragiria andu aya wega tondu waku aya nio mekundeithia mathiko maku aya riu mutumia ucio mokite nake niwe weragwo nigu weragwo ni mami aya ri nio mekundeithia mathiko maku oru nwe ni worerwo waragiria riu ni ndirerwo ndigathuma-ini ari oka na ungamariria tondu acio atumia acio ni mekumariria ni mekumutaithia mathiko maku okay
riu ni ndaika ni ndaiguaga ngicokera muno nderaga Ngai nie Ngai ni njui ndirakua ndari na mate ndirakua witikio ria ndari niguo ndehumbite ta nguo na ndehumbite murona ndehumbite nguo no ni ndahoyaga Ngai muno na hindi ni ndahoire ihoya ri naruo na ndatungatirwo ni Ngai Ngai anengerete cabi yari nene muno na mahinda maria ndanengerio cabi ndonire haririirio handu no theri ura wa haria ndakinyaga hanaga utheri uyu na ni ndathire ta mairo 2 na mahinda maria ndathire ngikora gate yo yari ya green itanakuhiriria ngira Ngai gate ya gitungano ri hema ya gitungano gate ya yekirito ya green na green kuguria tha okay niguo ndathire ngihingura no mwe no hari irima na mwe no hari irima ngikora andu ona ngijuyo na ngimari na makara manjiragia atiri haiya nyina waiganjo kai woka gugu ithe tuokire tukihingiririo ine tuonjeire haha niguo ndahingurire murango ndahingura murango ndakorire gacira kanini muno geka hario ta karia ndokira na ngihinga murango ndathie ndatonya ri okay ndakorire hau ku thiini kwina tunyumba na tunyumba tu ni 3 na riu ndigutungatwo thabari ta 3 kanyumba kamwe kandikitwo tha na kau kangi kandikitwo wendo na kau kangi kandikitwo gukiraniriria ndaigure nderona mugambo atiriri ati iguru gutigatonya ritwa ria mundu no gugatonya mundu uria witha na wendo na gukiraniriria na ni njirage Ngai ni wega he handu ndathire ngikora naho hena utheri munene mono hana ta thitimeno na hongeragwo ati aya ni Ibrahimu na aya maturite maririte ni tondu wanyu mundu wothe ugate Yesu ni Bwana tondu ninyu maturaga metereire matire mahingirio ciraniro ciao makwira matahingirio ciraniro ciao na inyu ninyu mugatuma mahingirio ni ndathiururukirio ngicererio nginya kundu ndakoraga cukari tukanitio na mai okay na mahinda maria ndokirire ri Rose ndagurumukire ri rucini ri ngiuma hau nja niguo kire mukurino umite thika na mukurino ucio riokire aimite thika akorire ku gwitu gugithinjo no nyindi na kuria njikitio kwa ng'ombe riu ni kiroto-ini kana riu ni raifu muthenya uyu ngeru ndokira riu ndatungatwo uguo ri nie ndokirire ngihoya na njikarite hau nja ri kigwa mundu ranegena na kuu thutha akeragwo ni kiugukire kuiyira guku akameraga inyui kwina kionja gi guku na muhithite na kionje kiu murari na mukanya muteukira no ni mukariha maya mothe ni mukariha okay ni kuingatwo ingatirwo no amuingata ni mami itu hindi baba riu ndari kuo baba nyu ni athiite okay ni imagarite sisters yakwa no igo me kuu he kamwana na ni ndirariganitwo na njira Ngai ndikanariganirwo ni mwana ucio to ni ndimwendete na umuthi ni pastor kamwana ku kari kamwari wa maitu na kari cukuru kari form 2 ngagiuka na Kenya thana haria ndi akinjira tata witu na ni ndutaga wira ucio muna ndikire kira tumite ndiganirwo akinjira tata witu ni andu othe makiria ni ndaiga ndikuria na ndaiga ni nguka tondu othe ni marega guka gukwariria na tata reke ngwire ta wihugure thutha waku wone thutha waku kwi makinya ma andu aigana ngihugura agicoka kinja tata tarora mbere wone makinya maria meho ni mandu aigana haria wone he makinya ma mundu mwe ni haria Jesu arakuwe muturanite na Jesu na haria wone he makinya ma mundu mwe ni haria Jesu akuete na iguru haria utangihota gwikiria okay koguo ndukana kuga we wika muturanite na Mwathani Jesu na maya mothe tata ni marathira no kiugo kia Ngai gigutura tene na tene niki mwana kiucio ndari ndariganirwo niwe tondu ona umuthi ona aria giothe makingirira mwana kiucio ni ikaraga akanjariria ni atukire pastor hunjagia na guku wa ngigi no ni mwana muteithie muno ni Ngai okay ni tondu onake wa bara iria atuikaga wa kugerera niguo riu ri niguo ngwendaga kuga atiriri ndiratigire maundu mamwe ngicoka riu karia hanyuagwo maitangi tondu kwari na maitangi kairite kuu gatigitwo ni muiritu ngikanengera ndathiga tukombe tunyamu tubaba twa maguta ma kimbo twari na gakuniko tuhanaga gakombe riu ndagiragia na nguire ndina ngakera tengerai uthii unjire mai hari itangi-ini nyue twa maguta ma kimbo turugaga twikaga ati tugateo kana kacuku ndatuona riu ndagiragia na nguo gathire tiri ndagiria ngamura tengerara itangi-ini tariu hatari mundu uthii undahire mai mwana ucio ri akorirwo ni mami agitaha aguthirwo ruhiro ru nginya igego rikiuma ri atigirwo ruhiro rwake ngai na agitirwo mai maria akirwo athii athi ngimwe tengerera kababa kau uthii undahire mai haria ha ng'ombe na tungiritwo akua korwo ni muru tungiritwo akua riu ri ni reke ngwire ni maisai moreke ngwire ni tigane gwitikia ni una njiguaga mundu akiuga ati ni ahotone ati kana mundu akirira akiruta uira ni ngoragwo ndina de na hinya ni kumenya kuria Ngai andutite tondu korwo ndietikitie na korwo ndioi Ngai no ni una ni ngianyuite ndawa bia kana ngoya gicere kiu kia nguondekagira ngeita niguo no ni nderaga Ngai ndeciria kuyuraga ona ndire ndeciria ona ndire ndarara ugu ati to ni ndarumugira ku nguru ndikurugaruga takiura ni una no gutheka ndathekagirira ngoma
ndaririkana muthenya umwe hindi imwe ndi kanitha ucio wa witikio ri he muhunjia wetagwo Gerson Njoroge na niahunjagia niwe ucio niwe waunderete kiroho agitwira tuthi tukahoera mundu wari murwaru ku kwanyu akoragwo rironi sino twahunjagia Ruthigiti kanitha-ini wa witikio wa Ruthigiti Gerson Njoroge ucio niwe waunderete kiroho okay na mutumia wake ni anyina mwana wa Ngari wa Banana ucio niwe waunderete kiroho na bishop witagwo Waihenya wathire murimo okay wari wa Korogoco ni aturiye tuthi tukahoera murwaru wari murwaru na rira twathire kuhoera murwaru ura wari murwaru ri twathire tukimukora ni mutumia wari ndagitari na arahorania tiri na ciana tiri aikarite thi kari kuguruka ni kuguta kuguruka gurukite riu rira ndonire akihorania tiri ri nie nderire mutungatiri atiriri mutungatiri ni gutheka tondu kwi ngoma cia guthekera kwi ngoma itai cia kuherwo cia guthekererwo no nie ndathekire ngitheka ria ndatendikire thi ri mutumia ucio okirire tari kuguthwa guthwo agiukira agithie nyumba agithamba na kihumba nguo oragie ni aya ngimura ni ithie tuoka na tukite guthekerera ngoma tondu icio ndati cia mahoya ni cia guthekererwo okay mutumia akihona na akihona na akihona atiki mutumia akihona na akihona na akihona ndathekereire ngoma ikiuma nie ni njue Ngai ni ekaga maundu manene uria Saimo tondu ona twana thi kundu kuhoya mukahingirwo nyumba tano kinya na Gerson ucio tukahurirwo kuo no thire kora mucirika atwoninite wiki igiri ategukona ni ahonokire okay riu twahurirwo ku tukereraga atiriri ona Stefano marengagwo na tho tutikinyite ona kuota yake nima ya bare yo wanathi gutwara ndumiriri ona ukahurwo kwa 510 ukahurwo kiumagaragio na bara ati ni ndokirire muthenya umwe ngira pastor ucio Waihenya mutungatiri Archbishop ni ndona ugithie murimo akinjira mwari wa ithe witu tondu bebe wa muhe riu ni ndumiriri ndamuhe ngimura ni ndona ugithie nyonire ugithie murimo na ugithie murimo ri nyonire haima na thina munene muno tondu uthire wika nduma na mutumia niguo akinjira mutumia thiite ku ngimura mutumia nyoni tari kuhuruka hurukite ala mutumia mutungatiri ni ari mundu wari mwega biu no ni hanire ta hotwo okay akinjira we nona mwari wa ithitu nona bebe ni ngurui nona mboco ni ngurui ti wari ari ugakorwo ukarota nani ngikimura ni Ngai ugite ugo no thi uhoe no toikaranga mutumia ni ahurukire niguo na ni acokire agithie murimo wewe oria wamwirite ora ndamwirite niguo riu ni acokire akihurira thutha wa guikara riguti akigia thimu ni acokire akihurira thimu ndiwe kana nyonire mutandao-ini okay akihurira thimu akimwona maithe itu mwari wa ithe to Ngai aturi akurathimite no guku uri otetikitie tukaga twina Ngai tugacoka tukainuka tutari na Ngai okay kogo mudirikana mudirikanaga ngikimwira ni kuringana na witikio waku na kuringana na kwenda kwa Ngai gwaku tondu ti thina ona ni thi thina ngituruta wega-ini wa Ngai tondu tuturite mathina-ini no ni witikio waku ngituma kana haria wigite Ngai waku niguo undu ucio ni ngwendaga kuga ni nduite bana nene tondu no ngori ta cia amwari ni gutiri mundu wendaga kunyona taru maratumanire maraiga ate na mathiko makwa matigoka niki ati tondu ndirari gukwa ate guka kwaria na ndiramera ni ngucoka ku na ndiramera umuthe ni ndiracoka maikare mutandao-ini manyone ndurendo warie ndirendo nyumbure na andu acio matiwe kuria njikaraga matiwe kiria ndia matiwe kiria nyuaga na aria ndirera ri ni maranyita aria wera ni marakunyita aria ni andu manyendete tona ndiroi kwiwe ona ndiroi Ngai ni aturagia andu mewendo ta ucio na Ngai witu amurathime na akiriria kumwika maundu mega amen ndira maraiguire oguo ndirakemera ndake uri uranjirire ndirakemera githio mere ona rucio ndikuo magaikara kwa njeri mutandao hindi riu ni kuigua maraigua riu makanyona live tondu ni ngucoka kuna ni ngwaria maria ndatigitie niguo ni ngeneire Ngai na ngamenya ati Ngai ni ndathomire horo wa Samueli wa 2:9 ndirona ati Samueli mari kiriko na Saulu na mahinda maria Daudi atuikire muthamaki ri ni oririe kana he mundu ndiwe kana retagwo Semba uri aroragia Mephibosheth wa uyu muri uria watigarite kwa Saulu na mundu ucio ari ati ni mundu thuaga maguru meri muthamaki akiuga thiagiro no oragia ati ni tani muthamaki ri utungirana ati eta na mundu tani na ana ta nguingu etagwo Mephibosheth na akirwo we uri ikaraga metha-ini ririaga metha ya nene nie muthenya wa umutheni ni njui kwe Ngai matu-ini na nikio ndurire Ngai ucio tondu na kungirwo atia kana gwikwo atia nie Simon ndi ndara ati ndi murwaru ati tondu kwiriro kana ni njirirwo kana ni njugire niguo mami witu arwara ndirakurire mami witu ni acokire akirwara na mami witu arwara ni ndaikarire nake ngongu miaka 6 arwara gwaku kana gwakwa arwara
agioka kuria ndari no ni ndacokire gitunyo kia kiu tondu tita kuheo ndahetwo ni toguo uraigwe kindu kiene gitiri ndokeirwo uguo ndiraheirwo miaka 2 ni wanyita riu uria wahete ri uria wanengeretwo aheri ni mundu itangigweta haha acokire agithia kendia kia kiu na njira itoe to ni mundu munene akendia na njira itoe ngithii kuria ngonguri ngikora nginya thirikari ni arutirwo riu ni kuingatwo ndaingatwo na to no magiakite nginya nyumba ri riu ndiakimenyaga uri hathia no ndakiri ni ndakiaratitwo mbere riu riria ndakiria ndaikarire nake ri mami tu ndagika ya muthia anjirire ati thutha mamuregete o kuria athia kero ihi muthuri wakwa ni arahura o kuria athie muthuri wakwa ni arahura mami tu niguo kire akinjira Wanjiru nie ndieciragia no hote guikara nani nie mami tu ndokaga to ni cancer ari nayo riu ndokaga ndamukora haria to ni ndagitari uria eguikara riu kwere ndoka na mutirimo wakwa ngimuinagira no ngikinya haria gukira tukanjia kuitha nake na ndire ndamuria muthenya umwe atiriri ati mami wanjikire uguo niki ngiheo wendo ngi na ngiheo thaingi ngiuria atiriri mutimia ukorwo ni amerete tigari ngoma watonyire ri ndangianjikire uguo anjikite niguo nie ndire ndamuria tugikara nake wega na mami tu akindathima to ni ndirikana mami tu athire nduka akendiga nyumba agithia akigura kamithi na akigura gitamba gyo gwake Johana akinjira njikire kamithi kau akinjira Wanjiru no gutura ta ihiga Wanjiru ugutura ta ihiga niguo nie twathika mami witu ri tugithie maomboreci mucii ri aya matio mugundo uyu ukite atia gwatwikire gwathi gukiandikwo kuria Kenyatta ati mami arakwirira mugunda wake wi Ngong'u mugundo wake wi Ngong'u riu mama bitu mari anyina omwe ri wiho wirega kupasi ri niwe waigire andu cio thio garurwo to mutwika na mugundo cio ni wa Wanjiru riu niguo gwathire gukigarurwo kuria tathikitwo athiko twathi kuna maomboreci ri gwatukaga ati ni ndaheithia mami ndawa njuru ati riu ni watuma mami akue mutumia ucio witagwo Hirindo ucio ni ungikuhe uhoro ucio pastor ucio urakuhuragira niguo na watuma ni ndathikire mami na maithori o riu maruga nyingi ndawa njuru atia ati ni ndamuheithirie ndawa njuru kuu ni ndaithirie akiuga heo ndawa njuru wi ati nigetha ngae migunda riu ri ni kwathire bara yari nene mama witu akimera ati na mami itu oka gwakwa ri ati ni kuorire indo nyingi muno kuorire taito nyingi muno ngikimoria taito cia mami ni ndirundu ingika nacio to ni maratathi hari nie na nie mami itu oka ndari indo kindu okire nakio nake mama akimoria nyukwathi kwa Wanjiru ri kaya kuire nyumba yothe agithie nayo nie ndateithurirwo ni andu aitu nginya ngiria death certificate ikirutwo gwituika mami ni anemi ya muragire ni anemi ari nayo riu ri nie hau niho ndahurukiire na ngoro yakwa gicoka to ni ndendaga Ngai nie Ngai ri okeo na ni undu uyu nie baba nenga gucokeria ngatho ngikira ngiririkana muhunjia twathite kuhunjia na guku gwitagwo ate na guku Ndabibi muhunjia ce ni hindi no kwahuranwo moro imite moro na riria okire akiheo handu o kanitha kundu ri toro tuthi ukahunjia muiritu mweyumirire akiuga gikorwo githomo ni giki ni ndikahunjia no ni Ngai wendaga kuyona ni Ngai wendaga kwambariria mutungati na reke ngwira mani Saimo ono gikahurwo we thiini wa Ngai ndukanenye to Ngai ni oragiria mundu nie ni ndaiguire ruo ruingi muno na ngigwa ta ndahinyirika na ngiremo ni gucoka guthii kanitha no muthenya ni undu wa muhunjia ucio to ni kiekire mutumia ucio igire ati athie aroka kuhunjia guku no ni ndimui muhunjia ucio anyihire na ndorire kanitha athire kanitha haria thutha niho aturaga ariragira Ngai na nie ndiru ndungindeka ni ndaturaga njoete moko iguru ndiraga Ngai ni ndo moko ma ngoro na ma mwiri nie ngitire ndungata no gutonie ni njui ni ndungata no muthenya ni tondu wa iho aria mutungatiri ucio aturaga hoyaga muiritu ucio no acokire akihonoka na muiritu ucio agiuka akiuga ni kuri twaigirira mutungatiri ucio tondu ni araiguo kuri aya to ni araiguo kuri ora arakorire Ngai akimuriria undu ucio Ngai ni oragiria ati ni nie riu ati ndiri hataga hakwa njogu ati kana Ngai mahauja ati Ngai kiria kaguku mbembe ogu kwi Ngai matu-ini mani Saimo Saimo itu ni na uri ndekagira gwita Saimo ndikira gitumaga ngwite ogu njitagwo man Saimo niguo nie ni gikeno kiria nakio niguo na Saimo koro ndwanyamukirie na njirere yagirire na ni nyonete ni njiguangite to ni ndanona kundu kuingi ndanona ingi na ni ndathiite kuu ndakwira no ni ndire ndona uria nyonete niguo ati ndire thiugire gikondo thiugire murengeti thiugire ni twehe nguo thiruga ma stage tukunengererie nguo kamera ingirai mwene kuria njikaraga niguo mundu agoka akarira na ngone giteta kiria gutaima agathia agoka na ite igire niguo uria ungi agathie na huga kone gathitobu agakoya gathitobu agaikia na kou akanjira thioe ngasi iria niguo urugage na kaguo undu ukirite ucio
niĩ nyonete Ngai na maitho arĩa maigaga matirĩ mona Ngai niĩ ndutaga wĩra ta Paulo atĩ nĩ ndĩmuonete na nĩ ndĩmũhutĩtie nĩguo tondu angi ni kuigua maiguaga to nginya kumuhutia ni ndihutite gicore kia nguo niguo undu ucio niguo ngwendaga kuga ati rekei ndimwire mwatura thiini wa mwathani Ngai witu ni ageka maundu mane tondu rero kokorio wega thuma-ini ati kana wina mbica yaku igite wi wika ri ndoria mbica ni yake ngero ni au kaigire ithanduku ngamuri ithanduku mukuhota kugura hau wega uria gwathire tondu ningugite wahutiria ati ndoka kangori atiriri tarĩria wega riu ndi hau oka na mutumia njira ati mutumia no kamateithia riu ndi mucii haria njikarite ni haroka kurehe andu ati ni ukumenya ni waragiria andu aya wega ndio magaguthika nio makandeithia guguthika ni ndiraria no gutheka ndiratheka akero thiro kuona ndagitari gani agurukire na ndagitari aigire horake no akinya muthia ndari undu ungi ona he mutumia woke reke nyambe ndikiru hau ha mbica agacoka agathii muthenya ungi rucini akandokeraga akakanjira ndero atiri ni thogu ati unjire kana he mbica yaku huritwo wi wika ngimuria ati mbica yake mami ya gukaigire eto ni data ukirwo ya gukaigire ithanduku muremetwo ni kugurira panado ya 10 no ithanduku mukahota kugura ni mutikana ngurire ni mukanjikia na kuhunja ndio ni 8 ni mutikana ngurire ona agikorwo ndawa kana irio ndite ruthingo ruru gothe nganina ri irio murakingurira cia ithanduku murakingurira riaki agathia akera baba ati ura ndamwira baba gukanga mwira baba ni ndaiga ni ndaria na dinarumana ndaiga ona ithanduku ndikana ngurire ati tondu wa mutoma njuri kana he mbica no amwira ukoigwa ru naka baba ni akatia ru gari gwatire ndi mwena uriku ru hau niho ngwiraga ndatuire itua ria guthi kugira maratathi makwa riu ri kairitu gaka twaikaraga nako ri nie ni ndakire kaka mwana waku nako ne kadesa muno githia kura muthuri wake ni erago ne wathecire muthuri wake na cira wathie muno guku igoti-ini riu ndi ndamu hau ndenda tuthio kahora riu tone ko ndaikaraga nako ruka nene hari nie ni ndaga negathire cukuru na gakirega cukuru akihikio ni ikanga athia gya mwana wa mbere akiura agya wa keri ri uyu marari nake uraigwa mararuire nake arakua ri niwe wamurutire kwa murume uraikaraga tondu murume nake anga ni undu wa kuhurwo riri ake mutiga nyumba tondu ni gakuhura nginya murume riu ri rigwacokire gukemenyerera ndagicokire kumenya thina kuri ukoragwo tondu aya makenyua bangire manyuaga nake makenyua ndawa icire manyuaga na manyuaga nake tondu nio mamuonirie riu ri mani sai mo ndokirirwo ni ciana ndokirirwo ni iritu acio ciana cia kuriu nginya sisters icio ciakwa andu othe riu andu othe manjukirira maragukirira ni undu wa kairitu gaka tondu ndaikaraga nako na riu ne kaima kuria gathie gakihika riu noigwa kena miaka 3 kuma kahika ngimoria atiriri ona mungigua kwagia na mathina mutikandwa matateithagia mundu kasira kare wa mundu riu ni undu wa kairitu gaka tondu ndathi gukarora ngikemera kenjera kera ngata ngikemera cira wa uyu ri ni tine ngamutwira ni Ngai ukamutwira na riu no wage guthi kurora mwana ra gwita cucu niguo ndarigirore kwanja niwe nduitwo ngikemera ni ndigia guthi kumurora tondu ni nditugagira mundu ni ndi wa gutwira andu inyo mutugagira andu ri ikaraio atia niguo ikaraio uguo o tuikarite kuu ri heka mwana ga sister yakwa uria wari mukuru sister yakwa ri o mbeca keragwo ni akuheo mugunda ndaheirwo mugunda kuu mwiguto mucii baba aku atahe muhe mugunda no ramwira ni akumuhe mugunda ni baba witu wamwiraga tondu makimurire mbeca iria ari nacio igithira nena tuhi twiri akua ri nitinye nyikanyone guka kurehe mbeca mucii akiragwo ni agaturirwo mugunda we atakirira thira wa kugura mugunda ngikimwira atiri na wewe ukarira na rimwe we warare aya mararera ciana ciao makue we otigwo no menye no mararera ni miruthi gukura ndugakinyia kuguru angikorwo ni ndiretirwo ndirerwo ate tigo gonderoka kweyonjithia haha ate guko ngahitukagira hari njugage ni gwitu ri we ri ni uhetwo mugunda ni hetwo we hataitu ya ciana nigetho we ciana ciaku my sister ni akirwarire agikua kamwana kau ka my sister gathi kuga ate gathi kurora kaburi ya nyina ri anyitithirio akirwa ate imba kugura bango kia morage kamwana kau gaitu karakwirire njera na ria twathire kuhothithia mbeca gutwike ate ni aguka guthikwo ri hindi o kuri andu marathi kuria igoti-ini magathi makaigate mwana ucio ndari nyina na ndari ithe athikone kanju unjira kana uigwa mwana wa no ute mwana wa mwari ona ngikorwo muguruki ona matheri ndironire nyina makeraga mamuthike mbeca cia hothithirio mwana ucio ri agithia agiteo ateirwo rangata na ndora mateagwo tuku ni ngicoka guthi gukinya kuu ri mwana ri ni athikirwo na tondu tutiari na wa gwika ri ni ngigikira no mani sai mureke ngwire
ngai uyu ukoragwo iguru ngai ni arihagiria tondu wothe warutire kanua gutiri utarihite na arihite muoyo na my sister ekirwo uguo mwana wake agiteo mukuo mani saimureke nguire gutiri kindu kiega ta gwitigira ngai tondu mani nditigirite ngai ni una ngiari undu nie ni nditigagira tondu ni njui kwi ngai matuini nie ni njukagira uguo ngakomo ngungera ngai ni njagirwo ni gukoma njagirwo ni gukira ngai karathi na nie Saimo ndire nderirikana ona hindi ndari Kenyatta ngihoera andu aria araru nie ndire nderirikana nie ndatuwa guthi kuhoya ngai gwacokia ngatho Nduna nyi ndaikaga ta Daudi onaga maundu ni mekumurituhira na mekumuraga akoya akanengera ngai akera mwathani mane maku tondu ndamakuwa ni mekunina Daudi akoya moko iguru akajia kuririkana wira wa ngai tondu ni amenyaga ari wira wa moko ma ngai ni Saimo wito ni ndiririkanaga na niguo njiraga ngai we ngai undirikanage hindi ciothe tondu nie ni wendi ndatira ndiraga ngitaga maithori ngiririkanaga wiri kuririkana wira waku riu ngwendaga kuga atiriri iguru ria maundu macio mothe ndagerire ri na iguru ria maundu maria mothe ngerete mutumia umwe ni okire waturaga kuu weka kambini kuu kwanyu wekagira baba kambini mutumia ucio tondu baba itu ari kaithiria kwirira ari kanjura mutumia ucio okire akingora ndakomete akijira igwo kwira ciana ciaku ati tawo ni gukura akua ala ngimwira nie nie ndirakua mutiri mwamenya kurora muno ti kuo gukua na ni unatiga ni heo ndina ni undu wa ironda ici mia strong ndari na ironda nyingi muno mani Saimo nyingi biu tondu nginyo na mugongo uyu waturaga urutaga thakame na ndiacokire thibitari ringi nie ni ngai wahonirie niguo nie njuga ni ngai tondu kwi ngai matuini niguo nie ndoke mutumia ucio ria ngori akije riu tondu hona ri ona ndagitari maraiga ni uguo ni ndagitari mararagia na baba wanyu hwai na ndagitari araiga ni uguo ndamura ni hasa ta wimenye we utigane nani niguo nie ndire gukua ndirakua na mutige kundirira nie mwirire inyue na muririre ciana cianyu na ni tondu waruo rora ndaiguire ri na ndienda kurakara ni mundu na ndienda kurira ni mundu akorire muru we itiire nyumba rucini atari murwaru ona ndendaga amenye kana muru we nekete atia niguo riu ri ngiuria ndendire menye no ni ndoragia ngai atiriri ngai ona kabota ngioraga mwana ucio tondu ni ndinarakara ni mwana na ndinarakara ni nyina ni kihadira iguire tondu kwi maundu utagirwo ni kwira mundu kwi maundu utagirirwo ni gukorwo kiaria ni ndirahoire ihoe riruo ruci ira hwai ira na iyo ndaima guku ni ndathire ngerehere indo nyingi muno cia kuruga ni nderire ngai kungikinya ndanehinga itari na irio ngwihinga ru ndina irio ngwamba guciga hau ngaria rucio niguo ni ndakomire thi Saimo ndarokire gukira muthenya uyu ngi thaa 10 ni ngikuririkana na ngiririkana andu acio tondu rucini ngiukirira koria thimu yakwa ina 5,000 ciringi 5,000 muthe ndaima guku hwaini gugikinya ri ngikora ndina 20 ngiuria ngai wa magegania ati ni itakiri ndona uu ni reke ngure Saimo ni ndarerire ngai ni ndokirire uria ndokirire ngiukira ngikara thi muthenya thiku ya keri hwaini uria mundu akomaga ria kwagia thitima tondu ndiekirite tokeni ri ndonire utheri wa ihura nyumba utheri munene gukira uyu ngicokia ona ndarigicirio na mukunga mbura ngirora thi ngiona nginya thigiriri rathi thi ni ndiramiona ni ndakore na thigiriri uria mundu aroraga ukona kindu kirathie o riu ni kioneki urona riu ndiri toro riu ni ndokira ndirari mahoya-ini kuma ira na riu ndarikia muthenya uyu ungi no njikarite thi uguo ri ni ndonire guoko kuharurukite ngiona Saimo haha ngiona guoko kuu gwa kugeithia ngiwirwo ati uyu njeterere ni ndoka gukurathima aya ni Saimo we aya ndona ati ni ndoka gukurathima ngira ngai atiri nani ngia mutugo ngiuria ngai nduri mani ndiri toro ni ni ndokira ihoya-ini ni hwaini ta thaa 1 tondu niguo ndokagira guthi gwikira tokeni ndiekirite ni haria ndokirire ngikara thigio haia kai gutukire niguo ndonire guoko utheri munene muno ngicoka ngiona guoko kweru piu ngigwa atiri Saimo ni ndakugeithia na ni njukite ni Jehova ngai waku ni ndoka gukora amen ni undu ucio ni wahotire ngoro yakwa niguo ngicoka ngirutwo undu ungi ngiona yuthi ino ekuo iguru ni ndege theri imahumbirite ndege cia white ni cio imahumbirite magacoka guku thiri nguire mekirite ri ni thigari cina nguo cia white ndiwe kana ni nyonaga
thigari ciiragwo cia nabi uria ciikagira youth ino riu ikweno Gen Z ino ukiona mahumbiritwo ni ndege cia ngiona mahumbiritwo ni ndege ona ndungiona matu magacoka gothe ri mekiritwo nguo icio cia nabi uguru ni kuga ni agitire kana ni agitire na nio marathana aya ngirwa atiriri ira munene ira muthamaki wanyu acio ni amanyihirie atwarane nao no uciaragira ri ni ndui ndamakire muno iyo tondu ndu cio ndatungatirwo hindi ndaimire guko hindi ndirakorera ndakomete thi na ndiracoka ndirona manyitanite mena Raila ndirerirwo cio ndu ndwara muteithio cio ni mathimaga ke niyo macinire kanitha Eldoret no yuthi ino niyo iramuteithia ameathikire tondu niyo ina uthamaki wa rucio ati niyo ina uthamaki wa rucio anyitane nayo tondu niyo ina uthamaki wa rucio marigiceirio na mamwikirite gatagati ta nyamu ino mamurigiceirio mamwikirite gatagati what undu cio naguo urangegia tondu ndegeri hindi ngiri iguragia roho wa Ngai no andu aya mena nguo cia white tondu na mekite moko uguo ni kunyitira manyite niyo manyitiriire Kenya that means ciana icio cina undu ona tiga ni kunyitwo matanyitirwo nira mathire kumera na ciana icio ciari na giteo muno no na ciambire guthii nginya makanitha guthii kwira makanitha niguo makanitha mangiameria Bai mucoke muthii muikare thi ithuĩ tuthii twarie na munene twarie na munene tumurehere riboti ndiko marugwa magungire niguo mwana waku ndangĩũka kwĩre kuhana umwĩre tuthii tukamuhure ukumwĩra mboi kare hau nyambe ngeke atia niguo ngamwarĩrie koguo ciana ici cina thayu muingĩ muno na nĩ ciana cina ũndũ ireka undu wa magegania undu muritu muno na muthamaki to no enyiria tonya gatagati ndionire mamurigiceirie gatagati kao koguo tire mundu ungi uramwika ate gatagati uramugitira asa nio acio no maramugitira niguo yetikira nyiha netikira kwaria nao niguo ni andu me no ndu wa magegania to ndironire ndege iguru na ndungiona ni ndege iria cikuo magacoka othe mekite nguo cia white na ngobia mari agitire muno niguo uguo acio ni andu matangihotwo acio ni andu matangihoteka ni andu matangihoteka na ni undu utari woneka niguo na ndiraririkana horo wa Dani akiuga ationire kiundu atari ona na undu ucio ni kwanjia wajia kuiyumiria ni ukumira na munene gukira ucio itatoka kubwa itatokea kubwa hata kuliko hiyo uguo ni twathike uria Ngai arenda na uria Ngai araiga twike niguo riu ri ni Ngai witu ni kwinyihia tu ni kwinyihia tu tondu nona ona mandu aya ona matiramena kamundu makimwita Sakao ni kuherwo heirwo mei na gutire kindu kiega ta kuherwo mehia niguo koguo mundu ni kunyitira matiririe manyitiririe handu othe ndionire mekete moko uguo koguo niyo manyitiriire mena undu manyitiriire muritu muno no riria kurihota gutaukwo tondu gutire kurataukika ri niguo andu marihota gutaukwo ni atia maraiga tondu hena kiundu kiritu muno kihithe riu undu ucio ni nguigua gukatu gucokia ngatho na kwira andu oguo munyitiri no guo murandiririire ona mucii mureke njikare gwakwa niguo na mana Ngai ni akumurathima Kenya na Kenya cionagira nyonete maundu manene muno ati ndirakoma ngaria nganyua Ngai witu aturia murathimite na haria kindu kiraima gicoke na kingi na he mundu urangeithire kuma South Africa aretwo Edward na Edward nake aranjirire ndimuhe wiki 3 na ndigaikara uguo njikarite niguo mware wa ithe tuzo nake uraheire kia araigire ati we endete guteithia ni erete Ngai akahota agateithia niguo na Ngai ni aramuhotithirie tondu uguo niguo egwika uria kwagiriire niguo aranjiri you are my mom na wahuta ukanjira njikira indo ngari ngarehe kai gukire wendo kirite ucio ona mwana wakwa atagikwenda ona mware wanyu kana mware wanyu atagikwenda uguo riu ningionete Ngai munene na ngona wendo munene ura Ngai anyendete naguo niguo na nikio tugwathikira uge wa Ngai niguo he mandiko ndirathomaga thiini wa Mathayo na Mathayo aranyonagia ati Mathayo 25 ati ndokire gwaku ndi muhutu niguo ndokire gwaku ndi munyotu ndokire gwaku ndi njaga ndokire gwaku njagita gwaku raririra niguo ati na hindi one makoragia mwathani ati mwathani akamera ni mamunyitire ugeni na hindi one makoragia mwathani ni ri wokire niguo tugikuhe gia kuria akamuraria mwikite ucio munyinyi uguo ri ni nie mwikite amen koguo we wendaga gutwarana na aria matari Ngai witu akurathime tondu kuri matenda gutwarana na aria matari na matenda gutire aria matari tondu rucio matikamahe niguo no we urahetwo ni amenya ucio ndigakwa no Ngai egukuriha egukugithania maita nima
undu ucio ni hotetwo ni Ngai witu na Ngai witu turia mwikite maundu manene amen matha na mautugi na muririkanage Saimo tonake Saimo wira arutaga na wira mune tondu wendo ucio ni tondu wa wira uria nderirwo hari andu marahuria thimu makanjira uria waririe wina tha no uria waririe wina wendo munene wendo ucio kimaharuka tondu tocio wa South Africa njira ati ni onaga maundu ni onaga media nyingi no ino yaku ni amirumagira no ino ni ramuhotire ona riu muthenya wa muthenya ndenda muhotwo ni tondu kia ni kioneka ndamuthaitha riu ndenda muhotwo piru munjakire niguo ui ni getha uria wokaga ukakihitukagirwa gwa kanyua mai na Ngai witu ni ari murathimaga amen undu ucio ni ngenete na ngakiririria kumuhoera ni tondu ndi wira wa moko ma Ngai ni niguo njiraga Ngai ungienda kunduma no undume no ungienda kunjita no unjite no igaria ndakuhoya tu no muoyo niguo ndure ndungatagia Ngai wega wa Ngai amen wow ni unani reke ngwire mama ni ngenete muno ni tamaka urandumagira message ngarigwo ni riku gucokia ni ni kuhotwo ni Ngai ni wandumeire message hakuhi message 10 kirumaniririo na no urakwandikagira message icio ciothe ni nyandikaga icio no kuhota kwandika message iyo yothe riu kiria ndigitwo ni gusubscribe ri nigetha ndonye kiria ri group yaku ri riu yo niyo inemete ni gukuonia uria tukusubscribe nigetha taina ma message unaweza zoom Ngai ni ciandikaga na wajiri na tuonire hawe na miaka 71 ni no imagine messages ciothe wandumire messages ciothe ine na ni message ndaihu to ndiendaga riri guikarita ukamenyithia uria kurathie tondu we riu niwe baba itu niwe mami wakwa we niwe mami amen na niwe baba wakwa tondu ona ithe wa mundu ndiukana no wekera matianjekeire uria unjekeire ona ndiretereire ati ona cio turicenirwo manjekire niguo tondu ni gukena marakenaga riria ndina thina no riu muthenya wa umuthi ningite aria maitu ngagia riwa maitu ngagia baba na ngagia mami we niwe muciari wakwa ndeke njuge no Ngai uhuthirite amen na tondu ni Ngai ugituhete wira uyu turutageri niguo ni ndaugire atiri niguo njiraga erori aya akwa na ni nyendaga kwaria hau muno platform ino ni Ngai watuheire niguo na ndungimenya kiria giatumire Ngai aheane platform ino niguo na undu uria njikaga ni kuhe andu kamweke magoka makeharia amen riu ungiokire guku nguthinikanie ndigiona ndingĩteithĩkire ingiakorire njikite uria Ngai atendete niguo wanyita na nikio njiraga andu atiriri na ringi andu ni monaga ta mundu agikorwa akihitia andu manoka guku mundu akinyite mwisho akienda kwiruta muoyo ukaigwa mundu akimwira atiriri we ni urathire kugutwanika ruta acio makwiraga ni urokire gukumanika ri matiramenya haria ona haria ndirari ngiuka guku ri matiamenyaga matiui he muiritu ungi ndahostire guku muiritu ucio ahurire thimu akiriraga akiumagwo ni ngoro akinjira ni Saimo mawarega kuhe platform no ngwiyuraga oka akiheana rugano rwake ugacoka gathikiriria andu makiambia kumwira we ni urehirie muno ni guthie kuu ona ni ngundereragwo ukarigwa atiriri murenda mundu we urage kana eki atia na ni njugaga mundu ndo ikiri uriaga mami itu ena miaka 10 kuma ku anga 12 no ona gutire mundu wi haria njikaraga utire no igwira muno ni ri ahana atia igua riu nona riu nikio nyendaga kwira andu aya atiriri ni platform ino by the way ndikoragwo ihu ati niguo tuthukirie mundu niguo ati niguo mutumia uyu kihaha aheane ndeto cia kwanyu oke haha muthukirie ritwa aca ni oke haha arie rugano rwake ateithike na njuge reke tuge ni Ngai wahuthirire ona guo okire guku mani Saimo ni Ngai no kinyamukiro na ihenya muno itiguo ni tanyite mucokeire na ndinogete tona kenda nogaga ni gwitwo niguo ni mani Saimo ni ndaraga njoeta moko iguru guta Musa uria Musa uria ciana oyagira ciana cia Israeli githie bara nie ngera Ngai nie ndoya moko iguru niguo wothe mababa tondu aingi ni mararira ona tongera njiri ate areciritie kwigera ngero ate no rira aronire kiria kiu arona we ni ugereire maingi arona ngereire maingi ndamana ndiriraga na ndire ndarira nie ndiraga tu ngiuria mwathani twitaino atia niguo nie Saimo ni njirega kugwa nyumba kuguru haha orona gutine irio gwithesa thika ndaraire haha thi gugikia ni ruo ria ndari na ruo ugicoka gukimba gukigana uguo ndokira guthie haha hakagucoka ngaigwe mukihota uratuika ngira ngoma gwete no tandugamite na iguru ndirathi ni tondu wa gwitikia ni ndakiritire ngithie ngihingura murango hare ndahingura murango niguo kire kana ni itari ndona kana yuko akinjuria cucu nini ngikera atire ni kuanguka nimeanguka chini na sasa utafanya ni utaenda hospitali wacha niende nikaite baba
kana kau gatengerire gagĩthi gagĩta ithe nĩwe wokire makenyitana na mũtumia wake makĩndwara thibitarĩ kĩrĩa Tigoni na nĩ ndakomire kiumia kĩgima na makĩndĩhĩra thibitarĩ na ngĩthiĩ na mũtumia ũcio akeragwo waruga cai ũkarehera mũtumia ũyũ nĩguo ona rĩu maranjĩrire nĩ manyona na mũthuri ũcio mwanake ũcio nĩ mwanake mũnyihu na twana tũtatũ na maraigire nĩ megũka hĩndĩ ĩyo ngwĩraga ndaikirio nja kĩthurano kĩroka gũthiĩ gũthuranwo ĩrĩ muru gũkiuraga ndaikarire thikũ ithatũ nja njikĩtio njagĩte mbeca cia kũrĩha nyũmba ngĩikio nja rĩu ndatũraga ndathiũrũrũkaga haha kabaranda-inĩ ta haha ũguo njoguo thikũ ithatũ igĩkinya mwanake ũcio nowe wokire akĩnjoya rĩu rĩ niĩ nĩ njũĩ kwĩ Ngai matu-inĩ nĩ Ngai na nĩ Ngai Saimo kwĩ Ngai matu-inĩ na hĩndĩ ĩyo andũ aya anyu matirakũria atĩ ona mwana wena ona ndarenda kũmenya ndũkae kũmũhe mathĩna make nĩguo ona nĩ ũkũhũra thimũ ĩgekerwo mbici ndũkae kũheana mathĩna rĩu rĩ niĩ nĩ ndĩronire a mwarĩ wa maitũ manyendete ndĩrona mũrũ wa maitũ manyendete na Saimo we baba witũ na nĩwe mami witũ amen niĩ ũguo nĩguo ndĩratuna nĩguo ndĩrerire Ngai nĩ wakĩhe rũrũ nene yo nĩ ndakũhe nene na ona Halima agĩkorwo nĩ ndĩrakũmana ngarĩ ũrĩa ndĩrarĩa niĩ wĩ mũciari wakwa kuma kĩroho nginya kĩmwĩrĩ amen na ũnyamũke ũguo ũranyamũkĩrire nĩguo nake Ngai nĩguo arakwamũkĩria nĩgetha ũhotage kũndeithia amen na nĩ kĩrona andũ makĩhũra thimũ ngamera hũrĩra Saimo niĩ ndĩ mũko-inĩ ma Saimo ũrĩa wahũra ngamwende ona ũcio wa South Africa ndĩramwĩrire akũhũrĩre nĩguo ona he mũtumia ndĩraheire namba ciaku wĩ mũrĩmo na aranjĩra nĩ egũkũhũrĩra atĩ wĩ South Carolina ndĩramwĩra hũrĩra ũcio nĩguo ona kĩu ũrahe no ũngĩmenya kũrĩa angĩgĩra niĩ ndiũĩ nĩguo hatirĩ na thĩna mam niĩ nguga atĩrĩrĩ ona he mũtumia wĩtagwo Halima arokire haha aranjĩra we Saimo we nĩwe baba na we nĩwe mami niĩ nĩguo ndaiga rĩu ũyũ nĩ mũtumia rĩu twĩkĩrĩtigĩre gũtuĩka mũciari ngauga atĩrĩrĩ ndauga nĩ Ngai ũtũhete wĩra ũyũ na Ngai nĩ agũtũhotithia ũrĩa tũkũũruta no na andũ aya no Ngai ũmateithĩtie na akamahutia makahota gũgũsupport nginya harĩa ũkinyĩte na ndĩmacokerie ngatho mũno eroreri a platform ĩno ya Saimo njuge Ngai amũrathime mũno nĩ wĩra ũrĩa mwega mũraruta ndĩmũrehagĩra andũ haha hakuhĩ oro mũthenya na gũtirĩ mũndũ ũrĩ waga kũhũra thimũ agacokia ngatho Halima nĩ arokire haha tũramũrutire Mombatha tũramũrehe Nairobi Halima thaa ici harĩa arĩ nĩ ikarĩte wega araikara gwake na as you are speaking nĩ wĩra rĩu tũrabanga ũrĩa kũigĩrwo kawĩra kega no na indo nĩ agũrĩte cia wĩra rĩu no stoko tũkũgũra na tũmwethere gatuka he mũtumia ũngĩ wokĩte gũkũ akĩheana ũhoro wa mwana wake na actually mũtumia ũcio hĩndĩ ĩrĩa okaga gũkũ atigĩte mwana wake haha KU haha Ribaro nĩ endaga gwĩkwo surgery na mwana ũcio wake nĩ arĩ na mũrimũ wa alikuwa na anguka si ndio alikuwa na converse nĩ arĩ na mũrimũ wa conversion na mũtumia ũcio nĩ arahũthĩraga ndawa nyingĩ mũno every day arahũthagĩra ndawa hakuhĩ ndawa cia ciringi 2,000 oro mũthenya na rĩu okire gũkũ akinyĩte mũico mũtumia ũcio hĩndĩ ĩrĩa okire gũkũ surgery ya mwana ũcio yabataraga 50,000 yarĩhirwo nĩ mũndũ ũmwe mũtumia ũcio nyũmba ĩrĩa araikara thaa ici he mũtumia wĩho wĩ rũraya na wĩ gũkũ maraugire nĩ marĩ mũrĩhagĩra nyũmba ĩyo for more than 1 year tathikĩrĩria mũtumia ũcio thaa ici ena ha kũrĩa niĩ ma nĩ mũngenagia mũno tarora mũtumia ũyũ woka haha nĩ andũ mena wendo mũnene aronire arahirwo nyũmba mĩaka 2 akĩona gĩa kũrĩa akaheo nguo na araheo kĩea rĩu ningiuga atĩa ma ithuĩ to njugire Ngai amũrathime amen ma mũndũ wothe ũnyitaga itemi matwarehe andũ aya gũkũ Ngai akamũrathimaga mũno na ageka wega mamũtikanage Ngai atũrĩa mũrathimĩte atũrĩa mũrathimĩte ma we ũkiumagara ũguo no gĩcoka Ngai agakũrathimaga akarathimaga ciana ciaku agacigitagĩra mĩrimũ ndĩkanakuone agagũkũmagĩra memenyi ĩtiguo Ngai amũrathime rĩu rĩ nĩ ngwenda kũmũrequest kaũndũ na mũnjĩtĩkĩre tu mũtumia nĩ araheirwo kĩea na tondũ nĩ araheirwo kĩea rĩ niĩ nĩ ndĩreciragia ũrĩa tũngĩakĩra mũtumia ũyũ tũrĩ ona inyuĩ mũndeithie tu na ti kaũndũ kanene ndĩrenda twĩke nĩ kaũndũ kanini mũno ndĩrenda twĩke tondũ mũtumia ũyũ nĩ ndĩramenya ona tũngĩmwongera kanyũmba ka rumu 2 nĩ kamũiganĩte kanyũmba ka rumu 2 kena sitting room kena kĩoro atĩ nĩ arathiĩ kĩoro hau na kena riko hau nyũmba ĩyo nĩ iganĩte mũtumia ũyũ acoke rĩu tondũ nĩ kĩagĩa 50 by 100 kũigua nĩ arĩrithagia ngũkũ aigua nĩ arĩ nyingĩ reke indo ta icio cingĩmũkipizio na ndangĩkora na ihenya atindege kũ akĩgiana na ngũkũ na mbũri nĩ kaũndũ kanini mũno na kanyũmba ka rumu 2 rĩ niĩ ndirona ta kangĩhũthĩra material nyingĩ ngũbatara o andũ ta 3 mangũrĩre mahiga rori 3
rori imwe ya mahiga Ngai yumaga ciringi 14,000 na mundu umwe agurire muthango umwe rori iria nene ya ciringi anga 30,000 na thimiti tugure tuthi twakire mutumia uyu kanyumba gake ona katangi kinina wiki kanyumba kau ona ndigwiciria no kanine 500,000 ona gathiete muno tucoke tukagite icio kirio matirio cia kugurwo ni mundu umwe to ni njue Ngai ni amurathimite arata akwa eroreri akwa ni njue Ngai ni amurathimite ni ndanarehe muiritu ha wetagwo Grace uri urari India na Grace ni aracokire kuma India na bado ndimucokerie ngatho ni undu wa Grace ni okire guku platform ini no akiuga ni arenda guthie India andu aya mamureke ngwire nui toto ya biria mahotheire Grace ni mbeca cigana ni ciringi milioni ichi Grace mamũhũthĩre ciringi milioni 2 can you imagine thabarĩ ya mbere ahũthĩirwo 1.3 athi India ngĩkĩra video yake akĩhũthĩrwo ciringi 100 maya ngĩcoka ngĩona mũtumia ũmwe wĩtagwo Miriam Ngai akũrathime wĩ harĩa milioni yarutire Miriam ndomire ciringi 100 atũmire Grace ciringi 500 500,000 na rita rĩa mbere Grace agĩthiĩ India Miriam nĩ arutĩte ciringi 200 uguo ri agikorwo mundu umwe no hothe kuruta ciringi 500 ni undu wa mundu umwe ri na mbeca ta icio no cio turabatara twakire mutumia uyu ni njue Ngai ni amurathimite aratako na mawira macio mukoretwo mukiruta gukuma wira wothe wanaruta guku Ngai ni agakure ndukanatuike wa tuhuma Ngai ni agakure na kiu wanatuma guku wanatumira mundu ndukanage kuririkania Ngai hindi ri ugakorwo wi hatikaini project ino tuguthi kuruta ya mutumia uyu tondu ino no nguruta ma ni nguikoroka thie Naivasha na twambiririe gutema marima twambiririe kwenja mitaro ya nyumba iria turamwakira tondu ni turaka kiria giothe ukuruta we kiu giture gikwaragiriria amen ndukana na hindi ri ugakorwo wi handu karirikania Ngai amen he mandiko ngoretwo ngihunjirio muno ni mutungatiri wetagwo Ambassador Kim uhoro wigi atumia a ndigwa na ciana cia ngoriai na aranjirire iyo ni topic by itself ahariririe nigetha oke atwaririe no ke ahunjirie andu amen uhoro wigi atumia a ndigwa na ciana cia ngoriai na kuringana na uria ndirathikiririe kihunjio kiu ndirahunjirio ni Ambassador Kim mani na ngoro yakwa ni ndironire atiriri mbeca ciakwa kana indo ciakwa iria Ngai ari heaga ire ndiraigua ni ngurutira Ngai kaba ndicitwarage kuri atumia a ndigwa no ni mutumia wa ndigwa na atumia a ndigwa Ngai ni amendete na ni arathimaga muno andu aria marugamaga nao na menyihia Ngai ni amaiguaga no ngenda kuhurwo bara ni Ngai thaka na mutumia wa ndigwa uguo riria wa invest kindu giaku kwi mutumia uyu tigute wate ni kuhanda wa handa na Ngai ni agakuririkana uguo ngumuhoya tu ndimwihoe na kwenyihia kunene muno ni ngwenda twakire mutumia uyu no ona ndimeraga muno matume mbia ndimeraga atiriri angikorwo ni ukuhota kugura mahiga rori imwe ri njira Simon ni kugura mahiga rori imwe nie nguthie nginya ngwire kuria mahiga marauma no Naivasha yote uikuruka mahiga maumaga kuguku maumaga kuna ni mbia cigana ndimwira muthuri mahiga rori ri ni ciringi 2,000 riha akorwo ni muthango ukuhota kugura angikorwo wina hardware na ni wendagia thimiti uigwe ni ukuhota gutwitira thimiti twitire tumenye uria tukuruciruta ku nginya cikinya hau Naivasha amen na Ngai wa muyo ni akumurathima ndamuthaitha tuma arata kwa mutika jonore by the way tikirai tu na no ngene muno nanie ngihitukira uguo ngathie Naivasha ngathie ngacerera mutumia toyu itiguo muno ingikena muno ona taru ndakena ndacio maranjerera taru ona ni kuri wanjira ngeterera waire ngarugama hau muthuru wake athia na rori ici nene na ni ekirite nguo mbirungi maragorire mbirungi maya nguo anengere muthuru wake okiandekerie hau riu kai tukiendaga atia turero muini wa rubari gai tutiraga niki kumwariria kaingi ma niguo ati ni turikanaga nake tondu we noguo endaga nie madamu hoera eroreri nie wega ucio wanyu na tha icio cianyu na wendo ucio wanyu ucio ni we Ngai amen ni to twererwo twendane mwe tunanie mwathani mbembe mutharabaini ona miri itu na ngoro-ini citu Ngai onekane onekanite Ngai witu amurathime ndakwira mutigaconere mani Simon na mutikanje tondu oguo mwahe noguo mundu ugamire tondu ni njikarite ni ndiga njikarite ta muthungu riu ati ni ndirakoma na nginya kuguru guku ni ukugia nona kuguru guku ai riu mamureke ngwire nona hau
hau riumaga hau ukorona tuguku twaku ta igana rimwe hau ona tukonaga nginya gwako riu wanjira we ni wagia na baba na ni ndagia na cucu na ni wagia na cucu ngeikoroka hau ngithie gwito na ikuru ugokira hau ngegeraga gwa cucu ngaria matumbĩ ukaria matumbĩ na ugakuua nguku ya gutwarira mukuru of course riu ri thank you muno mam ni ndakena muno na ni ndakena muno ni kuigua uria Ngai ekite ni ni ngenaga fiu ndaigua maundu ta macio na ngaigua ni kuri andu maritha na ngaigua ni kuri Ngai andu ahutagia mewendo na andu mewendo na metha na ngamenya haha ndikoragwo ndiika ndina timu nene ino ya Saimo K ngaigua Ngai amurathime muno no hari tangihota kumutambura inyuothe na maritwa haha no Ngai aro murathima muno inyuothe na turia muonekanagira cucu utanauma guku umuthi ni ugutiga wahoera andu aya ma ni nguhoya utiga wa mahoera no utiga wahoera studio na Ngai amirathime toni ndirona ukirathimwo neno Ngai ni aracera guku amen na njira ya magegani uguo ndiracerire na njira Ngai aranjika magegania ri ona ni urekwo magegania ni Ngai guku kire giothe gikubatairie Ngai ni arakuhe amen Saimo ni ndamukira no naya Ngai amarathime aria marutite Ngai amarathime aria masapotaga andu aria Ngai na nyunera mucerera mugikamwita akamwitika amen na mugikamuhoya niguo akamucokeria mahoya mugikaringaringa murango akamuhingurira amen Ngai amutirire githithi mahoere amen Orege Jehova muthamaki uritha ni twathengera mbere-ini yaku Ngai amen ui Jehova ngigucokeria ngatho cia mwanya muthamaki uritha ni tondu Jehova uritha na uri mutugi mwathani Jehova uraigire ati wendo ni we mwathani no uraiga ati twendane mwathani na tumanagiririe weru-ini mwathani ona mahindi ya mathina tukomaniriria Ngai ririkana ndungata yaku yothe mwathani irutite ona ciringi yayo na ireta rutite kandirira mwathani Jehova ndamaiga guoko-ini gwaku gwa thababa ui toro marithitie na urithio waku uria muthamaki uritha tomaga mwathani ui no rio tahohaga Jehova uranyonirie mandiko thiini wa kiria wa kugure wa Revelation 2022 ati ni muti uhandite ati muti uthecete muri wa itimu gathie nginya nyuaga mai maria mena kuria thi Jehova ati andu acio na magigatinio miri yao ndeke ndiri hindi koma baba itu megutura maciarite matunda maririragirio ni andu ati na rungu rwa muti ucio ni ho andu othe mariwaga na nyamu ciothe cia githaka Ngai cuthiriria ngoro ciao mwathani ui cuthiriria meciria mao na wendo wao baba itu na tha ciao mwathani Jehova ndaciambararia ndamuhithania na uga rwaku rwa roho mutheru mwathani o tororohithanirie Paulo na uga rwaku rwa roho mutheru mwathani ati ekageo maundu maria maimanite na kuri we Jehova ndakimetanira cikaro-ini ciao na aria mehatikanie kana aria memathini kana aria me mbara-ini Ngai ona aria baba itu muthamaki arwaru Ngai ndamaiga guoko-ini gwaku Jehova mangigagwita Jehova gatuika wa kumeteka mwathani ndukanareke uguo manduta hatikaini na ndukanareke magi hatikaini mwathani Jehova rugama nao nigetha makamenya kwi Ngai uguo ndiraruta wira ngiuga kwi Ngai ni tondu wao mwathani reke wendo ucio maranyendire naguo baba itu nao mende makiria moguo mwathani ni tondu uraiga ati ni andu aku mwathani uraigire kuma ukiambirie nduri wahitha mundu waku ndundu mwathani ati ni umwiraga uria wothe ukwenda ukamwira oki hatari nganja Ngai nikio Jehova ndamatiga giti-ini gwi-iti-ini giaku gia tha mwathani umaceragire utuku na muthenya mwathani ona mabataro-ini mao mwathani Jehova mathingatagire baba itu gatiko wa kumehereria mwathani hari undu mokenagia ngoro yakwa mwathani na ni thiini wa mandiko me thiini wa Efeso ati niguo ni uratwarirwo thiini wa ngoro cio ati kanitha ucio wa Efeso mwathani ati nduri hindi baba itu ukang'ara muthamaki uritha ona nduri hindi muthamaki uritha ukautiganiria Jehova ati ni tondu wina kirigiriro kinene mwathani ati na riria mamenyire uguo andu a kanitha wa Efeso mwathani magituika gukumia mwathani nikio rona andu acio muthamaki uritha makiruta wira waku Jehova toria wagiriire Ngai ni tondu muthamaki uritha ni ngoro ciao tonyete thiini wacio mwathani acio ti kwiyugithia mwathani tondu andu a kwiyugithia ni manogaga Ngai indi Jehova ya ni tonyete thiini wao mwathani makamenya maundu mothe ni maratuika ma guthira Jehova Ngai wa matu-ini hindi Jehova ukamaharurukira thiini wa ngoro ciao mwathani oguo muthamaki uritha marateithia thini mwathani nawe Jehova iguru gakorwo mahaririirie Ngai na ntikuma iguru na nginya guku thi mwathani maririkane mena family ciao mwathani ona ngitikugia magite ni gwicukumi ni kwihinyaniriria mwathani Jehova nawe hinyanagiriria hari o mwathani hindi ya mathina ona hindi ya ndwari ona hindi ya ugwati mwathani ndukana maconithie tondu gikamaconorithia
cia Jehova andu andurire matikaiga uri hinya Jehova ndakimatiganiria guoko-ini gwaku wa muthingu Ngai ngimenya ni uricaraga ngoro-ini cia utuku na muthenya Mwathani ona wira-ini wa moko mao Mwathani ona mĩciĩ yao Jehova na haria mararuta kindu Jehova gacokagia na kingi Mwathani maramirie mihaka ta Jabezu Ngai nigetha makonage gya guteithia wa muthingu ndakimatiganiria guoko-ini gwaku Jehova toro turaga muoyo ngimenyaga ati ona maraitana gweta baba itu ni mwena ni umaina Mwathani ni tondu wa wega waku na wa murugo Jesu Kristo twahona twetikia amen amen thank you muno mam amen na Ngai arokuiga matuko maingi amen na kugitire kuhe wingi wa matuko na riu matuko macio utigaritie to ni maingi akuhe indo riu ikare wega jikare thi ni riu uri Mwathani ndirakena andu makihura ni makaja ati mamu witu oi mamu witu ni ndire mamu witu na ni ndiratura njuragia mundu wa guteithia ti maundu manene no ndukana hute ni ngoria Ngai ikuhe kuiga ndo igana uguo Mwathani o tore watumire twombo mutharaba ni we wendo cindi tore watumire Mwathani ambo mutharabaini madakwira ni tondu witu na ndatui riu ona cio marandeithia matinjui ni haha maranyonire no mena wendo tore wari wa Mwathani Jesu Ngai witu aromuturia muno arataitu na mutumia ucio arakuheire kia Ngai amurathime muno oi madira muhoera akuhe miguru akuhe ngundu ona ucio arakuheire handu ha guikara ni imagine nu ati uraikara apartment ndeikara apartment ena hosimeri haria murango-ini amuhe ingi nyingi mundu wothe urutite ciringi yake Ngai aromuhe kindu na kingi urutite nguo Ngai akurathime muno na mamuheana namba yaku ya thimu haha namba yakwa ya thimu ni 0720 667 330 chokera namba yakwa ya thimu ni 0720 667 330 thank you Joyce Waigajo thank you so much amen na ujitekeria turekerie hau riu arata kwa Ngai amurathime na ndimwendete muno mugie na ihinda riega na itanarikia ri reke ngwenderie broti cinde nacio ha Juja kushi matama ni madorete wega pio wina ma Juja ndina broti ndina cio cia 50 by 100 amen na broti cio ci handu hega muno ni ngoretwo ngikwira uguo by the way na broti cindirakurire ci in a gated community na kundu kuu ni kuirigwo kurairigwo na ni ndirakwiraga atirire murata wakwa sometimes ni wega gutake advantage ya handu tondu taru thai ci broti ci turakwenderia ciringi milioni 2 na 500 na ni raithi kuringana na haria broti ciri na ndirakurire hau migunda ndiri raithi migunda yendagio kuma milioni 3 na makambuni maria makoretwo makiendia migunda hau onao ni mairigite migunda yao wega uguo marendia ci estate a gated community uguo ni handu hega handu hena gikiro kia iguru handu ungigura na wake na wikare maisha mega muno no rere ciana ciaku handu hega muno makiria advantage ya kugura migunda ino thaa ici ni riri tondu immediately mugunda uyu warikia kuirigwo na wikirwo security lights wikirwo farafara kuu bei ni kuongerereka na andu aria maragura milioni 2 na 500 thaa ici mugunda uyu immediately warikia kuirigwo ona ungienda kwendia tiguo kendia ni ukendia kuma milioni 4 kwambata tondu hau broti cina goro niguo ndakwira uguo ni ndirakwiraga ati ona ungikorwo wina mbeca we ciaku na ikorwo hi ni ugurite handu haku wina ha guikara thi ugure broti cio thutha wa meri igana ona kana thutha wa mwaka ni ugoka kunjira sai mutwanirire broti ino ndenda kumiendia na ikorwo he handu ungi wa karuni thi woe wigithie na broti cio na ndakwirire ni ukiingira Juja mwena wa Juja farm ndagika 5 kuma reri-ini waigira Juja hau hereri mundu akiraga ugathie hau mbere Karimoni ugathie ugu just 5 minutes ukorwo kinyite mugunda haria farafara ya kuingira mugunda na immediately kuma farafara-ini ya kuingira mugunda haria yambiririe hena ruthingo rwa estate bado irigitwo hau henenge tondu ni kundu kwega muno by the way it's a very very nice area farafara ya kuingira ni njega fiu by the way na handu hau ngwire murata wakwa kuringana na miciria irakwo hau na no igo ciothe ni gated community iyo ni estate igukorwo ya fata muno uguo ndagikorwo ni wendaga gwaka guku Nairobi kana guku Juja thi ugure broti hau na ndukerira ndakwira uguo ni junior ukaririkana Simon ndu wa project iyo ni ukuona handu hega ha gwakira family yaku broti cio renderio ciringi milioni 2 na 500 cash na ciina title ready title deed na wakienda kuriha na kindu gitagwo installment kambuni ya tayari ni ngenagia tondu ni heanaga mweke wa kuriha o kahora haho rero wigirire ciringi milioni 1 balance urihe na mieri 6 na wakiriha na installment ciuka 2.8
no ngirora makambuni maingĩ marĩa mendagia mĩgũnda ya goro matiheanaga mweke wa kũrĩha na installment na gũkũ nĩ ũraheo na ndigwĩciria he handũ ũngĩheo mweke wa kũrĩha na installment na mũgũnda ũcio ũkorwo ti legit atĩ mũgũnda ũcio ũkorwo ti wa biũ andũ arĩa mendagia mĩgũnda ta ĩyo mendagia na magakwenderia cash gũra cash nĩguo mathiĩ wĩra ũngĩ ona ũngĩgakorwo nĩ ũndũ rĩ we ndũgakorwo na kũndũ gwa gũclaim no nĩ ngwĩraga wega kambuni ya tayari nikone ni we ona ingĩenda mũgũnda ndingĩgathiĩ handũ hangĩ ingĩraga kambuni ya tayari tondũ koma nĩ kĩndĩ mwĩragĩra ĩno nĩ thahabu andũ aya makwendagĩria mĩgũnda mĩega yani nĩ ũraigua mĩgũnda genuine nĩ wonaga ũrĩa ndĩna confidence ngĩanĩrĩra mĩgũnda yao tondũ nĩ menyaga nĩ andũ very very legit very very genuine andũ matendaga atĩ actually tarĩu nĩ ngwĩraga tũngĩkorwo tũgĩka mũgũnda preparation dana mera tũtikianĩrĩra mũgũnda ũyũ kamũira mũrĩkia gwĩka preparation ile taito ciauma harĩ tũkenderia andũ makanjĩra aca reke twambe twinagie mũgũnda tũkorwo twĩna taito ciĩ marĩtwo-inĩ maitũ na tũcoke rĩu twanĩrĩre mendaga kwanĩrĩra kĩndũ rĩrĩa mona nĩ gĩakorwo kĩrĩndĩ na gĩakorwo kĩharĩrĩkĩte wega ũguo ona thaa ici ũngiuma haha uthii wobici uge nĩ ũrenda taito either cia mĩgũnda ĩyo ya Juja kana ya Kithioko ũgũthiĩ ũneo taito wĩro wagũra broti ĩno nĩyo taito yaku no akĩona ĩrĩtwo-inĩ ritũ na kĩndũ kĩrĩa tũgeka wagũra no gũkũgarũrĩra tũgakũgarũrĩra ũguo ndũkanakorwo wĩna nganja kana ũkĩigua guoya ũkĩigithia na tayari na angĩkorwo wana hutio handũ wanathiĩ kũigithia na kambuni fulani ũgakora mbeca ciaku nĩ ciorĩra the best place or the best company to invest na rutha ici nĩ tayari by the way kambuni ũtakerira andũ a diaspora nĩ nyendaga kũmwarĩria mũno tondũ nĩ njũĩ rĩngĩ mwanagerera maũndũ mwanekwo maũndũ kambuni ya tayari nĩ njega na tondũ kambuni ĩno nĩ gũkũrera kũra mũno tũkiuga nĩ tũnine mĩaka ĩigana ũna nĩ mũgetĩkio ũrĩa ndĩmwĩraga nĩ kambuni njega na nĩ tũramũrehera project nyingĩ mũno kũgerera tayari gũkũ tayari tondũ nĩ ndĩraiguire director akiuga by next year God willing nĩ akwambia gwakĩra andũ kwenderia andũ nyũmba ũguo no igua nĩ kambuni ĩrathiĩ kũrĩte ũguo rĩ ũkĩigithia na tayari ti gũte ũrate na gũtirĩ kĩndũ gĩaku ona ciringi ona ĩmwe ndĩkorĩra ni ndanona andũ magĩcokerio mbeca ciao andũ mabungĩte mĩgũnda ĩgathira ũgakora mũndũ nĩ ratũmĩte mbeca akauga nĩ ndona mwĩna mũgũnda kũnaĩ nĩ ndatũma mbeca nĩ akerwo aikaranga ta rũciũ akerwo atĩrĩ mĩgũnda nĩ ĩrathirire ũgĩtũma mbeca already nĩ ona ni ndanacokia mbeca haha ngatũmĩrwo mbeca nĩ mũndũ ngĩthi kũhũra thimũ ofici Kamori nĩ ndĩrenda mũgũnda namba cigana ona kanjĩra Saimo ũcio ũragũrirwo tũgwĩka atĩa customer ũcio no tũmũcokeirie mbeca na tũtingĩendia mũgũnda maita merĩ ũguo ndĩrakũre nĩ kambuni njega na nĩ kambuni ndutĩte wĩra nayo ũngĩrora video ciakwa kuma rĩrĩa ndambirie gwĩka content cia YouTube ndambanĩrĩirie na kambuni ĩno over 3 years ago ndĩna subscribers 20,000 only na kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndaigua na ndirĩ ndorio kĩũria nĩ customer oro wothe so namba ya tayari nĩ 0715 99 9909 0715 99 9909 na nini ngwĩraga no ũhũrĩre na 0724 333 313 ngai wa muoyo amũrathime na itanarĩkia tayari nĩ marĩ wobici kũrĩa Thĩka ngwĩraga ũkĩingĩra Thĩka he stage ĩtagwo Gatitũ ũngĩcukĩra hau Gatitũ hau nĩ ũkuona petrol station ya Shell wauma Shell uthiaga building ĩtagwo Emco Plaza building uthie ku third floor room 302 ukore wobici ya tayari kumi. God bless you so much. I love you so much. Thank you.